Akiaria hindi ya kigomano kia huri biacara kuma mwena wa Kirinyaga, muikariri giti wa Fortune Sacco Wilfred Mwangi nioigite ati thirikari nigondereire hari gukinyia atongoria a bengi iria inyitikanite na ungumania igoti-ini thengia uthuthuria kuonania kuna ati kigina kia muingi ni kiuthire na njira itagiriire. Ni turona ukoro uria wikuo thiini wa bururi ni ukiritie na tukahoya president na thirikari yake mahote kurora maundu macio na niguo Kenya ituike ya mundu wothe, Kenya ndigatuike ya andu fulani. Oho Mwangi ni acakaite na kuga bengi nicio kiambiriria kinene kia ndamathia ya ungumania kwena gutiri na watho wa guthingatwo hari kuigana kuruta mbeca kuma kuri bengi imwe. Bengi nacio ciage gutiga nacio na tondu ni moyo mawatho ra mahuana ri bengi iria ireka maundu macio ciagire itho na kuhingwo kana gustangwo ni thirikari mari yogoro tondu no mateithiririe mehia. Hari bara ya kuhurana na indo itakinyanirie ikiro, Mwangi nioigite ati ruhonge rwa KEBS rubatie ni kwiyeheria kwena ni ruremetwo ni kugitira muingi kumana na indo igithukia ugima wa mwiri na oho kunina iganda cia guku bururi-ini. Indo iria ciagirire gukorwo igithondekerwo guku irarutwo na nja ni andu aria mena mbia, gakurubu ga Cartel karia gathondeketwo ku iguru ga power brokerage makaheanaga wira wenyewe kwa wenyewe. Ati ona ithuĩ tũrĩ anini tukienda gukura tutingihota gukura tondu ndungiheo wira utari na 10%. Miario ino ni nyititwo mbaru ni makiria mahuri biacara 1,000 kuma mwena wa Kirinyaga na aria mahuraga biacara kaunti-ini ya Mombatha aria marekinyitie kigomano-ini giki. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Mwihaki wa Ndogo.